Thaicio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa Januari. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na tũkwambia na ngathĩti ya Gĩthweri bũrũri-inĩ, ngathĩti ya Taifa Leo, na maya nĩ mamwe ma marĩa ngathĩti ĩno ĩhete wariĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mipango ya elimu ya bure hadi chuo kikuu yafaa iwaziwe. Ruto pia akemea wanasiasa wachochezi wanaotusiana ovyo ovyo. Ahadi ya ufadhili ilimchochea kutia bidii na kuongoza Lamu KCSE. Aliponea ajali barabarani akaangamia kwa ndege. Serikali yaagiza uchaguzi wa viongozi wa madini Taita Taveta. Furaha familia ikipata mtoto wao ambaye alitoweka miezi mitatu. Mudhama pia amgeuka Kalonzo, sasa amtaka aunge Ruto mkono 2027. Kampuni ya shukari ya Sony kukabiliana na watu ambao wanaichafulia jina. Walimu wakuu waanza kutimua wanafunzi kwa ajili ya karo. Oburu Odinga, wanaolalamika utekaji nyara ni wanafiki. Ruto anaogopa kitu. Uhorosho niguo uheto warie gatheti ino. Hagekirwo mbica ya President William Ruto na mbica ya uria urari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua nekandikwo anaogopa kitu mlimani. Kiu ni kiuria kiuritio. Ekandikwo siku 56 alizuru Embu kwa hafla ya kidini si kisiasa mnamo Novemba 16. Wakazi wa Mlima Kenya walimshutumu vikali kwa kumng'oa Gachagua mamlakani. Rais William Ruto aliyezoea kuzuru Mlima Kenya takribani kila wiki kwa sasa ameepuka Mlima Kenya, eneo hilo, kwa karibu miezi miwili sasa. Haya, maria me gatheti rĩrĩa rĩna cio rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna gatheti ithatũ na rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ciothe ithatũ nĩ maũndũ marĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate maya nĩ maũndũ matuĩkĩte thĩna mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ ithiĩte na mbere ona kuongerereka. Andũ nĩ maranyitwo mĩgwate me mũthenya, angĩ nĩ mararutwo ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ, angĩ makarutwo barabara-inĩ, angĩ makarutwo nginya mĩciĩ kwao, magacoka magekĩrwo ngari ona amwe marathio nao andũ meroreire muthenya barigici magathio nao magacoka kuhithwo. Na mutino nĩ atĩ andũ amwe manyitwo matiracoka kuonekana, angĩ mananyitwo mĩgwate magacoka kuonekana makuĩte. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete mwambũrũrũko mũnene mũno wa mũingĩ no muthenya wa ira. Minister Justin Muturi nĩ aroimĩrĩte na ũcamba na akaria ndeto ĩno. Ririkana Muturi anakorwo na akĩgereirio ruo rwa maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate tondũ mũriũ wake mwaka mũthiru mweri-inĩ wa kĩndũ Novemba onake nĩ anyitĩtwo mĩgwate agĩcoka kuhingirwo na kuhithwo mathaa matandatu. Nikio na marũrũ na nikio na ũcamba wa kawaida akiuga maũndũ maya marathiĩ na mbere na kuiga maũndũ maya no nginya makinya mũthia, na maũndũ maya nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ciothe ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation, Muturi takes on Ruto of abductions. Nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩraria ũhoro wa abductions, fallout, garari na maũndũ marĩa maroneka rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka megiĩ andũ kũnyitwo mĩgwate. No nayo ngathĩti ya People Daily ĩrauga why Muturi is facing the door, ahota gũkorwo agĩikio aroretio na nja. Ngathĩti ya People Daily nĩrauga atĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi ahota gũkorwo agĩikio na nja kana ikio nja wa thirikari nĩ ũndũ wa kwaria na gũkĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ma ũnyitani wa mĩgwate. Muturi nĩaronanĩtie ũcamba ũtarĩ wa kawaida. Ririkana nĩ minista ũkoretwo agĩtungata thirikari-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania hihi no gũkorwo maũndũ maya matirĩ marĩrĩrio thĩinĩ wa gĩikaro gĩa cabinet, kana hihi manarĩrĩrio no akona matinarũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo akeyumĩria kũmarĩrĩria mũingĩ-inĩ, akaruta ndũmĩrĩri mũthenya wa ira. Na nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ maya, ngathĩti ĩno ĩroiga Muturi ahota gũkorwo agĩikio na nja, ahota gũkorwo agĩkinyithio nja wa thirikari. Macio megiĩ ũnyitani wa mĩgwate nĩmo maũndũ marĩa mekĩrĩirwo nĩ ngathĩti ciothe rũcinĩ rũrũ, na nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti
ya Daily Nation. Record ya Kenya ithiete na mbere na guthuka. Record ya Kenya nithukite muno igi ihoto cia o mundu. No riu ni ikiritwo kimuri-ini oro ringi rita riri minister wa thirikari we mwene agukirira thirikari o iria tungataga ni undu wa ciiko cia andu gukorwo makinyitwo migwate ici ni ciiko ithiete na mbere na kwihiriria guku bururi-ini. Minister wa tungata wa muingi Justin Muturi riu ni athiete mugaru na uge wa abitha ngia thirikari ndeto-ini ino na koiga no nginya ciiko cia unyitani wa migwate na andu gukorwo ni maranyitwo na gucoka kuonekana moragitwo gukimenyeka ati maya ni maundu maratwaithio na mbere na thirikari akoiga no nginyagia maundu maya makorwo magikinya muthia. Ni aroiga ni maundu maya ma waganu wa unyitani wa migwate ni makoretwo magitungio andu na akoiga andu aria makoretwo magitungio ruo ruru ni andu aria makoretwo makiorota utingia rwa thirikari. Muturi ni aregirwo nake na family yake mana tungirwo rwa menyamaro na unyitani wa migwate hindi ria murio wake anyititwo na agicoka kuhithwo na murio wa Muturi akinyitwo migwate uririkane Muturi ndari mundu orogwo ari attorney general thirikari-ini na koiga ona hindi we munene wa watho ni ageretie gwetha mwana wake no ndahotete kumuona no aroigite uri ageretie nginya kwaria na nene ya honge ciothe cia ugitiri hindi yo ari attorney general mwana wake anyitwo migwate kuratwika ni ahurite thimu na akageria kwaria na abitha othe ya honge cia ugitiri na koiga uria mena mutumia wake makoretwo mena mitangiko ya kimeciria tondu mwana wanyitwo migwate makinyire handu matiamenyaga kana mwana wawe muoyo kana hihi ni oragitwo onaria na abitha honge cia ugitiri ni aratarĩirie muthenya wa ira ati uria akorire handu atari na anja ya kumenya maundu uria marathie na mbere. Muturi rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ araria mũingĩ-inĩ ũhoro ũyũ wa kũmenereria ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate. Mũriũ wake etagwo Leslie Muturi anyitĩtwo mĩgwate kũrĩ mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakoretwo kwĩna ũrũrũ wa mĩrũrũngano ya Gen Z. Rĩu Muturi nĩ araria na ũcamba na akoiga atĩ thirikari nĩyo ĩranyita andũ mwete kana akonania nĩ ta thirikari ĩremetwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma kũnyitana mĩgwate na akoiga atĩ nĩ kĩeha atĩ thirikari ya President William Ruto rĩu nĩ ĩroneka ĩgĩka maũndũ marĩa oigĩte atĩ matigekĩka rĩngĩ nĩ kwarĩ na ciĩko ta ici hindi andu manyitagwo magacoka kuonekana mĩrĩtetwo nĩ ũkũririkana William Ruto nĩ ehĩtĩte na koiga angĩkoya wathani maũndũ maya matikoneka rĩngĩ no rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ maya mathiĩte na mbere na kuongerereka na magakinya ikĩro na iterĩga kuonwo hau mbere-inĩ. Muturi nĩ aroigĩte atĩ thirikari no nginya ĩkorwo ĩgĩtarĩria mũingĩ ndeto ici na koiga atĩ ũhoro wa ũgitĩri wa mũingĩ ti ũndũ wa mũndũ oro ũguo ũyũ nĩ wĩra wa thirikari koguo angĩkorwo thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na maũndũ maya thirikari nĩ gũtingĩarĩire wĩra wayo wa kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. No aroigĩte atĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndari atarĩrio na ndari akorwo akimenyithio ndari aheo ndũmĩrĩri cia andũ arĩa manyitĩte mũriũ wake mĩgwate. Maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ kwĩhĩrĩria mehĩrĩirie o mũthenya nĩ kũrakorwo na mateta ma andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate. Amwe arĩa manyitwo mĩgwate maticokaga kuonekana rĩngĩ no amwe nĩ macokaga kuonekana mĩĩrĩ ĩteangĩtwo kana makĩũragĩtwo. Ta mweri wa December ngathĩti nĩ ĩroiga andũ 10 nĩ manyitirwo na riboti ya kamĩtĩ ya ihoto cia mũndũ ĩkoiga atĩ andũ 29 nginya rĩu matirĩ monekana gũtuĩkaine kana me muoyo kana hihi nĩ makĩũragĩrwo kuma hĩndĩ manyitirwo mĩgwate. Aya nĩ andũ mahithirwo na gũkoneka kana metĩkĩtio manyitirwo nĩ andũ monekana wega nĩ andũ a borithi. Kuma mweri wa gatandatũ andũ 82 nĩo makoretwo matũngĩtio ciĩko ici cia ũnyitani wa mĩgwate. Kiumia gĩthiru andũ 5 arĩa maranyitĩtwo mĩgwate nĩ mararekereirio no angĩ na kuma mwena wa Mlolongo mwena wa Machakos nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ acio matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Riboti ya kĩũgitĩri ino nĩ riboti yatemanĩtio kũrĩa mbunge kiumia gĩthiru nĩ ĩrĩgĩte atĩ ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate nĩ kuongerereka ciongererekete na ikongerereka na gĩkĩro gĩa 44% kuma mweri wa September mwaka wa 2023 nginya tũgĩkinyeria mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku. Andũ nĩ mageretie gũkaya, andũ nĩ mageretie kwaria nginya nĩ gũkoretwo gũgĩkwo mĩrũrũngano no ciĩko ici cia ũnyitani wa mĩgwate handũ ha gũtigithĩria nĩ gũthiĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka. Ũndũ ũrĩa wĩ mũgarũ mũnene nĩ atĩ President William Ruto agĩka kambĩini nĩ ehĩtĩte na koiga ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate na andũ kũng'eo na kũragwo oro ũguo nĩ borithi nĩ oigĩte maũndũ maya matigacokereka rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. No hĩndĩ oigaga ũguo nĩgetha okerere mũnene wake Uhuru Kenyatta. Ririkana hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ethaga gĩtĩ kĩa president no kuma aikarĩra gĩtĩ gĩkĩ maũndũ maya nĩ gũthũka marathiĩ na mbere na gũthũka o mũthenya gũkĩire. Thikũ igĩrĩ hĩtũku President William Ruto we nĩ aroigĩte ũhoro wa mumo kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria ũru na aroneka akĩaria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ itungati ciake ta Kimani wa Ichung'wa na Kipchumba Murkomen nĩ makoretwo makĩorota aciari na makoiga aciari atĩ nĩo matararuta ciana ciao mĩtugo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania karĩ gũtetera maratetera maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. President nĩ arakomithia tũbica kana nĩ arakomithĩtie tũbica tũkoretwo tũgĩcorwo nenda-inĩ tũmwe nginya twa atongoria monekanĩte magĩkĩrwo mbica ciao mathandũkũ-inĩ. No Muturi nĩ anoigĩte gĩkĩ ti gĩtũmi kĩiganu kĩa mumo na yuthi kwanangwo na kũragwo kana kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kũhithwo na gũtwarwo kũndũ gũtoĩkaine na koiga Kenya nĩ bũrũri wa wathani wa watho na nĩ bũrũri wĩna democracy. Koguo maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo
na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ti andũ kũnyitwo mĩgwate oro ũguo na gũcoka kũhithwo kũrĩa gũtoĩkaine no tũrĩ o hau. Mwandĩki wa mohoro wa Tanzania wĩtagwo Maria Sarungi nĩ aranyitĩtwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Sarungi nĩ mwandĩki wa mohoro kũrĩa Tanzania no nĩ arutaga na akorota maũru ma ũtingiaru wa gĩthirikari ya President Samia Suluhu. Aranyitĩtwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Kilimani Nairobi na aranyitĩtwo nĩ arũme atatũ arĩa mararĩ na ngari njerũ. Sarungi no mũteteri wa ihoto cia mũndũ kũrĩa Tanzania no ndeto ingĩ nĩ ũraiga atĩ aranyitĩtwo nĩ andũ mararĩ na ngari mũthemba wa Toyota Noah na aranyitĩtwo mũthenya barigici thaa 9:15 na atĩ aranyitĩtwo arutĩtwo nyũmba ĩtagwo Chaka Place kule mwena wa Kilimani. Sarungi nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari ya Tanzania na koiga thirikari ya Tanzania nĩ ĩkoretwo ĩgĩka ciĩko itarĩ cia watho na atĩ thirikari ya Samia Suluhu nĩ ĩtuĩkĩte thirikari ya kũigio terwo. Sarungi nĩ kũrorĩte Tanzania agoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya orĩte Tanzania nĩ ũndũ wa kũnyarirwo nĩ thirikari na akĩũrĩra Kenya wa mwaka wa 2020 na kuma hĩndĩ ĩyo akoretwo agĩikara gũkũ Nairobi no nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere na maandĩko nĩ akoretwo akĩandĩka nenda-inĩ cia X akĩhũthĩra hashtag ĩtagwo Change Tanzania na haha andũ nĩ makoretwo makĩitũrũra makorota na makoiga maũndũ marĩa matarĩ mega makoretwo magĩtwarithio na mbere kũrĩa Tanzania no nekaga Kale munyiti barua munene wa mũng'ethanĩro kũrĩa Tanzania mũndũ tagwo Tundu Lissu tondũ mathaa maigana ũna atanyitĩtwo mĩgwate nĩ ekĩrĩte mbica ya Tundu Lissu thĩinĩ wa nenda ciake cia Instagram no nĩ aracokire kũnyitwo mĩgwate na ngathĩti ona gaitarĩria maũndũ ũrĩa marathiĩte na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ kũringana na ũhoro ta ũrĩa warĩho hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa kuma Uganda Kizza Besigye ona akĩnyitĩtwo mĩgwate arĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte mweri-inĩ wa November mwaka wa 2024. Besigye anyitirwo kana anyitwo mĩgwate thirikari ya Kenya nĩ arutĩte ndũmĩrĩri koiga atĩ ndĩũĩ ũhoro ũyũ na ndianetemirie maũndũ maya ma Besigye kũnyitwo mĩgwate arĩ bũrũri-inĩ wa Kenya no Besigye nĩ acokire gũtwarwo o nginya kũrĩa Uganda na kinywo Uganda nĩ acokire gũtwarwo igoti-inĩ rĩa KJC kũrĩa Kampala ona ũmũthĩ thirikari ya Kenya ndĩrĩ yatarĩria gũtirĩ kweranwo ũrĩa Besigye anyitirwo Nairobi agĩcoka kwegerio bũrũri-inĩ wa Kenya nginya gũtwarwo kũrĩa Uganda. Maya nĩmo maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũthũkia kĩrũgamo gĩa bũrũri wa Kenya maitho-inĩ ma kĩmabũrũri no tũkĩrĩ o hau rĩu Minister wa Interior Kipchumba Murkomen we nĩ okĩrĩire itua rĩa igoti inene rĩrĩa riugĩte atĩ mũrigo wa ciĩko ciothe cia waganu cia borithi ta ũhũthĩri wa hinya mũkĩru hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maandamano atĩ mũrigo ũcio wothe ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuithio Inspector General wa borithi. Murkomen akĩaria kũrĩ mwena wa Embakasi nĩ aroigĩte atĩ Inspector General wa borithi Douglas Kanja ndabatiĩ gũkorwo akĩhahũrwo nĩ itua ta rĩrĩ rĩa igoti hĩndĩ ĩraruta wĩra wake na koiga atĩ thirikari nĩ ĩrĩtetagĩra borithi arĩa mokĩrĩrwo na arĩa macoka gũtuĩka nĩ mekuorotwo. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. President William Ruto negĩrĩire ndereti ya wathani wake na koiga nĩ aiguĩte kwĩna debate ĩkoretwo ĩgĩcacagĩthiĩ na mbere ya kana gũthiĩ itĩna-inĩ rĩmwe tamu ĩmwe kana hihi gũthiĩ tamu igĩrĩ ona nĩ kũrĩ andũ makoretwo makiuga no athiĩ tamu ya gatatũ no president nĩ aroiga atĩ ona akoya wathani nĩ kũrĩ andũ moigĩte ona tamu ĩmwe ndangĩona nĩ kũrĩ andũ moigĩte ndangĩhota kuoya gĩtĩ na koiga aigĩtwo gĩtĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai na koiga Ngai nĩ ũramũiga gĩtĩ-inĩ atĩ tondũ Ngai ena wĩra arenda akorwo nĩ ekũrutĩra bũrũri wa Kenya. President nĩ aroiga Kenya ũrĩa thiĩte wega na ũrĩa maũndũ marũngarĩte na koiga no egũthiĩ na mbere na wĩra wake wa kũrehe na gũtikinyanĩria ũgarũrũku wa bata gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ thirikari-inĩ nĩ mamakĩte nĩ wĩtĩkĩrĩku wa President William Ruto gũcoka na thĩ. Wĩtĩkĩrĩku wake nĩ ũkoretwo ũgĩcoka na thĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩka ũthuthuria wa ihinda kwa ihinda na hĩndĩ ciothe mathiĩ gũcũthĩrĩria nĩ marona wĩtĩkĩrĩku wa thirikari na wĩtĩkĩrĩku wa President William Ruto nĩ ũcokete thĩ na njĩra nene na mbũtũ yake thĩinĩ wa UDA nĩ ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩra mũno na koiga no nginya President William Ruto aheo tamu ya kerĩ. MP ũmwe ona nĩ ararũgamĩte koiga President William Ruto no wathane mĩaka 24 ta moi na president nĩ kwaria araragia oimĩte igongona-inĩ rĩa kanitha kũrĩa mwana wa Ndagũrĩti. Gĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Thukuru rĩu nĩ ciambĩrĩirie kũingatithia arutwo arĩa matarĩ na mbeca cia bithi. Chairman wa arimũ anene a mathukuru ma secondary etagwo Wĩrĩ Kũria nĩ aroiga arimũ anene gũtirĩ wĩki ũngĩ menaguo tiga kũingatithia arutwo tondũ matikĩrĩ na mbeca cia gũkorwo makĩrũmbũiya arutwo. Ririkana hĩndĩ arutwo me mathukuru nĩ marabatara maũndũ mangĩ maingĩ. Kũria nĩ aroiga mwarimũ ndangĩhota kũiga arutwo thukuru matarĩ kwa mũhiano na irio na mabataro marĩa mangĩ na koiga kũmaiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka mathĩna tondũ arutwo ũngĩ maiga thukuru macoke gũtuĩka nĩ mekũhũta ona amwe no mambĩrĩrie ciĩko cia maũndũ ta marĩa ma mĩgomo. Thukuru imwe kũratuĩka ona ciingatithirie arutwo mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru. Kũria ũyũ chairman wa arimũ anene a mathukuru ma secondary nĩ aroiga atĩ
ona mwaka muthiru thirikari ndianengerire mathukuru mbeca ciothe na no ega thukuru nginyagia muthenya wa mothe mbeca ciothe ira thirikari taneanite kuri mathukuru ni ikinyite ciringi bilioni 64 no aroiga ati ona thukuru imwe igioka kuhingwo kahinda-ini karia kanariho ga third term ciahingirwo itahotete kuriha mathiri ma aruti a wira arimu aria makoragwo mandikitwo ni bodi amwe matiritwo mishara na thukuru imwe kuratuika ona ni irengeirwo thitima na ikarengerwo mai tamu ino thirikari nditumite orona ki no ririkane arutwo ni mambiriirie tamu ino ya mbere ya mwaka uyu wa 2025 no nake PS wa githomo wetagwo Belio Kipsang ndiarega ati arimu matikaigati arutwo ati mbeca ni igukorwo igitumwo arimu makoria kiuria kimwe na kiuria kihuthu yes mbeca ni igutumwo tuhe arutwo ki nikio thukuru ciambiriirie kuigatithia arutwo aria matathiite mena fithi kana mena mbeca mathukuru-ini maya ni maundu tora maratario ni ngatheti ya The Nation gioka ni igukorwo ngimurika ngatheti ya The Standard we ithe wa gacomba ngorario ngikinyite nguhe cia njaramba we njaramba ni kieka ino amenya kuramuonia gucagura box ndero ni mutumia wake ati aretirie pick up njeru nywa ya showroom na njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia we ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ati riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya ngiri imwe eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigiririki itangatho riri ni rihetũki ni BCLB kwa ihinda ria miaka 20 mihituku ni ucagurite no kehoka Direct Line Assurance ni undu wa mabataro maku ma insurance ya ngari matatu ya 14 seater nganya rori bathi pickup trailer gari personal ona boda na nikio handu hari Direct Line irathi no gicicio-ini kia mbere kia ngari yaku oho no wega kuririkana ati Direct Line ni mareketie kurehera claims cia muigana wa ciringi bilioni 3.1 thiini wa miaka 2 mihituku ukienda gutuika covered na Direct Line Assurance o mothe ririkana ati Direct Line is here to stay. Direct Line is regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Nĩ thinashara na ndagĩka 52 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily no ni ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku People Daily news that moves with you Kameme kayo kamoige Kameme kayo kamoige Kameme kayo kamoige kameme kayo kamoige tũgĩthathaũra magatheti Aya, tugithi na mbere na kumulika maria me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ĩno nayo nĩ ngatheti ya The Standard ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate nĩ ũthiĩte na mbere na kũrehe thigithigi no rĩu minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi ũyũ nĩ ayumĩrĩtie mũingĩ-inĩ kũmenereria thirikari ĩrĩa ĩratungata nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate Moses Kuria kiumia gĩthiru onake nĩ arakorirwo aigĩrĩra ndereti ĩno na akoiga ũyũ nĩ mũtugo mũũru nĩ aroigĩte gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie gĩtarĩ kĩega na kĩũndũ gĩa kĩhumo kĩũru kũrĩ bũrũri wa Kenya na akoria nĩ kĩĩ kĩngĩtũma mũndũ wĩ thirikari-inĩ ende gwĩka maũndũ matarĩ ma watho Kuria aragia TV-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ aroigĩte atĩ keheri-inĩ nĩ akoretwo akĩendete ĩno ya ũnyitani wa mĩgwate no rĩu agacoka akoimĩra kũmĩaria mũingĩ-inĩ na akoiga atĩ ũnyitani wa mĩgwate nĩ njĩra ĩrĩa ĩngĩtwo nĩ njĩra ya mũũro Kuria nĩ aroigĩte atĩ ndoĩ no ũyũ ũranyitana mĩgwate no akoiga gũtiramakania no ũranyitana mĩgwate tondũ wĩra wa ũgitĩri ũyũ nĩ wĩra wa thirikari noguo Mũturi onake aragwetete noguo aroigĩte mũthenya wa ira thirikari nĩyo ĩna wĩra wa kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri ũyũ ũguo thirikari nĩ ĩtige kũhenia andũ atĩ ndiũĩ no ũyũ ũranyitana mĩgwate gũtiramakania no ũranyitana mĩgwate wĩra wa kũrora na kũgitĩra andũ ũyũ nĩ wĩra wa thirikari Mũturi nĩguo aragereria gũkinyĩrĩria na Mũturi mũno wa gũkĩrĩra ndũmĩrĩri ya Inspector General wa borithi Inspector General wa borithi nĩ erega kũruta ndũmĩrĩri akoiga atĩ matiũĩ nĩ aya maranyitana mĩgwate Kuria aroigĩte gũtiramakania no ũranyitana mĩgwate wĩra wa kũgitĩra andũ nĩ wĩra wa thirikari Mũturi noguo aracokerete mũthenya wa ira Mũturi
riu ni aroiga ati no nginya Kenya merwo andu ethĩ arĩa makoretwo makinyitwo mĩgwate nĩ andũ aigana manyitĩtwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ na agacoka akoiga no nginya Kenya merwo kũrĩa arĩa matarĩ mararekererio kũrĩa mahithĩtwo mũturia ararũmĩrĩire ndũmĩrĩri yake ya mũthenya wa ira na ndũmĩrĩri arutĩte mũthenya wa Friday mũthenya wa gatano hĩndĩ ĩrĩa arĩ mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Embu na hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ andũ ethĩ matingĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mekũnyitwo macoke gũtwarwo kũndũ gũtũĩkaine andũ macoke makũmbwo makĩragwo atĩ thirikari atĩ ndũĩ nĩ arĩ kwaya mananyitana mĩgwate. President mweri mũthiru nĩ aronanĩtie kayarete kĩra waganu ũyũ wa ũnyitani wa mĩgwate wĩho na akoiga atĩ nĩ megũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wathira. No president oho agĩcoka kuongerera atĩ no nginya nao aciari marũnge mĩtugo ya ciana ciao gaka nĩ kaũndũ konanagia nĩ ta maũndũ maya marekwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere nenda-inĩ. No thirikari otoria gukoretwo gukioneka maita maingi thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza thirikari nĩ ironeka gutukanirwo tondu president akiuga maundu maya nĩta makoretwo meho no aciari makorwo makioya ikinya rĩa kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao. Minister wa Interior Murkomen nake akoiga gũtirĩ ciĩko ta ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere na atĩ gũtirĩ mũndũ wanoragwo nĩ borithi kuma hĩndĩ ĩrĩa president William Ruto oire wathani. No nake Kimani wa Ichung'wa mena andũ angĩ thirikari-inĩ nao makoneka makinyita mbaru maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. Kimani wa Ichung'wa nĩ aroigĩte aciari nĩo magĩte kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao ona gakinya handũ akoiga atĩ gutikoretwo na ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate atĩ andũ arĩa makoretwo makiuga nĩ manyitĩtwo mĩgwate atĩ nĩo makoretwo magĩka maũndũ maya nĩ ũndũ wa kwĩheithia ngumo ya gĩciaca. Raila ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria onake nĩ arĩtie maũndũ maya no maũndũ maya arĩtie ro kabere no ndamarĩtie na ũrũrũ ta ũrĩa ũrakĩarĩtio naguo mũthenya wa ira nĩ mũndũ ũyũ ũretwo Mũturi. Ngithiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard tũgĩcoka ndeto ĩno ya Raila Odinga rĩngĩ. Raila Odinga no aretha gĩtĩ kĩa ũtongoria AU na ũngĩrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ciake tondũ nĩ akoretwo akĩruta ndũmĩrĩri nenda-inĩ o ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri cia President William Ruto cia nenda nĩ ũkuona ndũmĩrĩri cia atĩ kambĩini cia Raila Odinga nĩ irathiĩ wega atĩ na Raila Odinga nĩ aranyitwo mbaru na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩno aretha gĩtĩ kĩa AU. President William Ruto nĩ ehereirie kambĩini cia Raila Odinga ta kiumia gĩthiru. President nĩ ararĩ kĩhĩtithio-inĩ kĩa president wa Ghana wĩtagwo John Dramani Mahama. Hĩndĩ ĩyo President William Ruto keheri-inĩ gĩa kĩhĩtithio kĩu nĩ acemanĩtie na president wa Togo no acemanĩtie na president wa Botswana etagwo Mogweti Masisi ũcio wa Botswana na no acemanĩtie na vice president wa Equatorial Guinea na thutha-inĩ President William Ruto nĩ acokire kuga atĩ andũ acio othe acemanĩtie nao atĩ rĩu nĩ meranĩire kũnyita Raila Odinga mbaru. Mũthenya wa gatano narĩo President William Ruto nĩ athiĩte kĩgomano kĩa atongoria ta 10 a gĩthirikari. Gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩarĩ bũrũri-inĩ wa Uganda. Ona Raila nake ndakoretwo agĩkoma nĩ akoretwo na thabarĩ ciake. Ici nĩ thabarĩ imũtwarĩte kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ wa Afrika mabũrũri-inĩ ma Afrika nĩ akoretwo agĩka kambĩini ciake. Raila nĩ akoretwo akiuga atĩ ũhotani wake nĩ ũhotani wa bũrũri wa Kenya koguo andũ othe a bũrũri wa Kenya makorwo makĩmũnyita mbaru tondũ wahotana bũrũri wa Kenya nĩ wahotana. No ũcio nĩ tuge ti woni ũkoretwo wĩ wa andũ othe. Mũmo wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo nenda-inĩ na makoretwo nenda-inĩ magĩka kambĩini cia kuga Raila abatiĩ gũkorwo agĩtungumanio ndabatiĩ gũkorwo agĩthurwo gũtongoria AU nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo akĩoneka agĩthiĩ na mbere na gwĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũmo nĩ ũratwire na gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ Raila Odinga. Raila Odinga nĩ atwire onekanĩte tarĩ mũteteri wa bũrũri wa Kenya mũteteri wa mũingĩ ona mumo gĩthiĩ mĩrũrũngano Gen Z magĩthiĩ mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra magoti merũ marĩa magathikagwo nĩ thirikari. Nĩ ũkũririkana yuthi nĩ merĩte Raila Odinga atĩ aikare kando erorere tondũ onake anaruta wĩra wa kũrũĩra bũrũri ũyũ. Gĩtĩo kĩa Raila Odinga hĩndĩ ĩyo kĩarĩ igũrũ mũno. No Raila hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z nĩ onire gaka nĩko kanya kega mũno ga gwĩcembia na no gwĩkire agĩcembia kahora agĩcoka kũingĩra thirikari-inĩ. Hĩndĩ ĩyo noguo acokire gwĩkungia agĩthiĩ kũgeithania na President William Ruto ona agĩcoka gũtuĩka nĩ atinĩrio thirikari mũthenya wa ũmũthĩ. Raila ena ministers atano thirikari-inĩ ya President William Ruto na nĩ kũratuĩka nĩ egũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere na magetha make thirikari-inĩ tondũ nĩ egũkorwo agĩthukĩrwo kĩheri kĩa itĩ cia ma PS hĩndĩ egũgĩkorwo na ũgarũrũku thĩinĩ wa itĩ ici cia ma PS. No rĩu mbũtũ yothe ya Raila Odinga nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtongoria nyĩmbo cia ngumo na ũgoci. Aya nĩ makoretwo magĩkĩina nyĩmbo cia kũgocia na gũtũgĩria President William Ruto. Ona mbũtũ ĩno ya Raila Odinga nĩyo makoretwo makĩruma na gũkĩrĩra mũndũ ũrĩa wothe nake wokĩrĩra thirikari. Gen Z nĩ monire gĩko gĩkĩ kĩa Raila Odinga tarĩ ũkunyanĩri mũnene mũno nao Gen Z nĩ mathiĩte nenda-inĩ gũkorwo makĩgeria gũkinyĩra andũ othe thĩinĩ wa Afrika na mũno ma president marĩa magakorwo magaikia kura na kuga Raila ndakinyanĩire na Raila ndagĩrĩire gũkorwo agĩcagũrwo gũtongoria kamĩtĩ ya AU. Raila nĩ ararĩtie ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate no ararĩtie maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate thutha wa gũkira mũno. No ĩno ĩroneka yarĩ ndũmĩrĩri ya Raila Odinga ya kwĩruta ho oro ũguo. Nĩkĩo Gen Z maiyũrĩte nenda-inĩ makiuga Raila ndagathurwo kũrĩa kwa AU na ingĩ nĩ maroiga mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthurwo nĩ mũndũ wa Djibouti ũkoretwo nĩo makoretwo magĩkĩra kambĩini wĩtagwo Mahamad Yusuf. Gũkoneka
uhuraniri wa Raila riu ni uranyitwo baru ni andu aria me thirikari-ini no andu aria marokerera maundu na utingeru wa githirikari andu acio matirenda Raila akorwo agikinyanira kuria kwa EU. Deputy Governor wa Machakos etagwo Francis Mwangangi ni mutaramu wa maundu maya ni aroiga ona kuri oguo kiriro kia mumo nenda-ini no kiage gukorwo gikiigwika ni atongoria a Afrika githurano ta giki kia EU maundu mangi maingi ta ngwataniro cia kimabũrũri maundu macio nimo makoragwo mena ũritũ muno hihi kiriro giki kia maundu maria makoretwo magithii na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya no kiage gukorwo gikiigwika no hihi maundu no mathii uguo macenjie. Mwandiki wa mohoro wa South Africa ni aroritie Raila kiuria nenda-ini akoria urenda gutongoria Afrika niki hindi iria bũrũri waku no andu mathiite na mbere na kunyitwo migwate. Akorio ningi ugutongoria Afrika atia riria wagite kuonania utongoria nginyagia kwanyu bũrũri-inĩ wa Kenya kuri andu no ukaya marakaya ni undu wa ciiko cia uhotomia wa ihoto cia mundu. Ni kuroneka ndumiriri ya Raila ya gukumithia unyitani wa migwate guko bũrũri-inĩ wa Kenya yari ndumiriri yacoretwo wega ya kwiruta ho nigetha Raila angikorio kiuria giki akoiga ni aritie ndeto ino na agakumithia maundu ma unyitani wa migwate. Raila ni mundu muge giciaca koguo aritie maundu maya hihi aritie andu a githirikari ni ngoria maundu maya nigetha kiundu giki kingigoka gutuike ati ndiaritie maundu ma andu kunyitwo migwate ugacoka gutuika ni ndaritie na record ni gaikorwo iho ati ni ndaritie ngiuka kurikia na maria me gatheti-ini rucini rwa umuthi riu Central Bank ni rutite mukana na Central Bank ni raruta mukana ikoiga bei ya irio yahota gukorwo igithie na mbere na kwambatira na ni kuratuika bei ya irio yahota guthie na mbere na kwambatira ati tondu indo cia migunda indo iria arimi mahuthagira kuria migunda-ini ati indo ici bei yacio ni ithiite iguru muno koguo garama ya urimi igaikorwo ni ithiite na mbere na kwambatira koguo arimi nao magekora me handu ati ni meguthie na mbere na kuongerera bei ya irio. Ni kuratuika ati arimi aingi ona marateithio ni ngombo ni undu wa uria indo igite goro na haha ni hegwikorwo hena thina munene tondu tayari a Kenya aingi muno gatheti no rega millions a Kenya aingi matirona irio cia kuigana andu aingi nena mararara na ngaragu andu aingi nena matarona irio cia kuigana ugithikiriria abitha ge thirikari makwiraga irio ni njega riu ati irio ni nyingi andu ni marahuna andu aingi matirahuna koguo waigua ati bei ya irio ni guthii iguru ni kuga andu aingi ni megwikorwo mathinikanitio magakinya handu matangihota kwionera irio cia kuigana. Ngerikia na maria me gatheti-ini rucini ruru borithi mena mathina ni kuratuika ati ngari nyingi cia borithi itirathi ni undu wa guthukana na iria ingi irugamite orogo ni undu ati wa kwaga maguta giki ni kiuru kingi gicoka gutuika muhinga munene muno kuri mihango mingi ya ugitiri. Ni kuratuika ati kundu kwingi mihango ya borithi ni kurema iremete ikarugama orogo ni undu wa mathira maya ndagweta ngari ni thukanu ngari agaitire na maguta. Ni kuratuika ati thina uyu uguthite honge cia borithi itiganite ruhonge toro AP Kenya Police GSU ondo mena ruhonge rwa DCI agane kio tondu gatheti-ini roiga maundu ma petikra maundu mawe kina uyu munyinyi maundu maya ni makoretwo magithie na iguru hihi ni undu wa borithi gukorwo matirahotithio gukorwo making'ethanira na aya mekaga maundu ta maya. Ngari nyingi cia borithi ikoragwo ci cia gukomborwo no ni kuratuika nyingi ona cio irugamite oro uguo thirikari ndirahota gucirihira mbeca maundu mothe maeko marugamite gukinya hau macio nimo me gatheti-ini rucini ruru na mabataro ma mbeca ni maingi mweri wa Januari fee ya thukuru rent maundu ma fare no